Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Tukamukire muthikiriria umuthi ni mweri 30 kana 30th of June 2025. Mweri-ini wa June kurigana na ruhonge rwa WHO ukoragwo uri wa kurumbuia ugima mwega wa meciria wa arume kana Men's Mental Health Awareness Month. Na twina professor wangu kuma University of Nairobi ni clinical psychologist na ni kuga ati no tuhote kurora maundu maya ari muthuri. Karibu sana. Asante sana. Ni maundu mariku muno maragia arume nginya tukahota kuneo muthenya toyo nigetha turore health awareness yao ya meciria. Kindu kĩambere kĩragia arume muno Wambui nĩ wega mũno kwaria ũhoro wa arume nĩ ũhoro wa meciria nĩ ũhoro wa mbia tondũ arume kaingĩ nĩ makoragwo na mathirĩ maingĩ mũno tondũ nĩ agire na mathirĩ hana harĩa wakeri nĩ ũhoro wa retirement na kũruta wĩra tondũ arume nĩ makĩrutaga wĩra rĩ mbeca cia ũrĩmwe nĩ ũrigagwo nĩ kũrĩa irathiĩ akarenga kĩndũ gĩtagwo prioritization yani ndarahota gwĩkĩra mbeca ciake kwĩbanga ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kĩgĩũka mbere tarĩ school fees igũkĩra ha mũtumia ha ciana cia family iga no njohi na atumia na ahikiri cigakorwo rĩmwe unfortunately nĩ irahota kũmũtongoria ikamataha mũno ikamata mũno igatũma mũtũrĩre wake wahane to wagĩrĩra akariganwo nĩ maũndũ marĩa me mbere yake na nĩkĩo kuona na kĩndũ kĩramagia mũno nĩ retirement tondũ arume nĩ magĩa na kĩndũ gĩtagwo midlife crisis ũka kũritaya na agĩkinya mĩaka 40 45 50 ũgakora nĩ agiĩkire mũno tondũ nĩ arigwo atĩrĩ rĩu maica makwa ndanjĩrĩirie rĩ ndathire kũ tondũ ndahotire kwĩbanga mũnini na ndĩ nĩ akĩtia gũkinya mĩaka 40 45 50 nĩ anja kwĩrwo nĩ ũgwĩ hakuhĩ kũritaya nĩ ũrenda ũkĩna ndũrĩ nyũmba ndũrĩ kĩna rĩu akanja hana tatuĩka mũndũ confused na nĩkĩo wonaga nĩ ũndũ wa maũndũ macio makĩgia mĩrimũ ya stress na nĩkĩo wonaga arume nĩo makoragwo na the highest mĩrimũ ya diabetes high blood pressure heart attack na ũgakora kinyagia ena other issues cia mũthumbũra mwĩrĩ tarũ hinya wa arume nĩ ũthirire na ningĩ ona kwakororwo mwĩrĩ arume nĩo makoragwo matongoretie ũhoro wa self prescribed drugs yani ndawa cia kwĩyandĩkĩra tondũ arora ndekwenda gũthiĩ thibitarĩ tondũ ndekwenda kũrorwo tondũ ndekwenda kwĩrwo nĩ egũkua ndekwenda kwĩrwo nĩ mũrwaru handũ na gũtumũndũ na mũrĩa nĩ egũkua na rĩu arume kĩndũ kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka na mweri-inĩ toyo na nĩ wĩkĩte wega mũno nĩ kũmaringĩrĩria mũndũ athome maũndũ ma mwĩrĩ wake na athome maũndũ mangĩ ta ma retirement kuma mwanake mũnini tĩanjĩrĩrie gwĩciria atĩ nĩ akaritaya na mĩaka 60 retirement yanjagĩrĩria rĩrĩa mũndũ andĩkwo acoke maũndũ maya ma mathĩna ma mbeca rĩ anjie kwĩbanga mbere ũgĩikara thĩ mũcara wakwa ũigana atĩa njagĩrĩirwo nĩ gũgĩka atĩa family yakwa iha niĩ mwenyewe ndĩha nĩ thiaga kanitha ndĩbangaga atĩa maũndũ makoniĩ tondũ by the way athuri aingĩ mathiaga igũrũ kanitha nĩ atumia gũtũtũ nĩ atumia kana hiya kama iga hau agathiĩ kũrĩa athiĩ ciana ciakwa tũhainaine atĩa nacio nĩgetha tigũkinyagia mĩaka 60 wakora mũthuri matiraiguithania na mũtumia na ningĩ ciana nacio nĩ ciariganĩrwo nĩ ithe kana na itue ithe kana hĩndĩ nĩguo ũrateng'era tũgĩtaga learning too late kwĩra ciana atĩrĩ nĩ ithe wanyu nĩ ithe witũ tũtarĩ tuona nĩ hĩndĩ twamũigua tũtwĩmĩre ku absentee fathers ona rĩrĩa tũraria ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ professor maita maingĩ tũngĩra athuri twandĩkĩre topics iria mũkwenda tũmũrĩrie mandĩkaga cia prostate well and good no ningĩ ciũria nyingĩ cia ũgima mwega wa mwĩrĩ nyonete 98.5% nĩ atumia moragia athuri ũngĩkona akĩyaria either rũrũkĩrĩrĩirie kana hakuhĩ kũhurũkio nĩ mwathani nĩkĩ gĩtũmaga mũrege kwĩyaria nĩ kĩndũ kĩa bata mũno kĩndũ kĩa mbere gĩtũmaga arũme marege kwĩyaria rĩ nĩ ũndũ mũndũrũme akoragwo ekũrĩte ecirĩtie atĩ we ena hinya na no ehote na no ahote maũndũ make na nĩguo areretwo na kwĩrwo mũtirĩraga na kũrũthirĩraga ndekwenda kũrera na ningĩ maithori ma arũme andũ maigaga arume maigaga kaba maithori meita no ndangĩrĩra na wagatatũ ndenda gwĩtio teithio one na thĩna no korwo no etio teithio nĩ yarie o mbere na korwo nĩ ta thibitarĩ athi na by the way mĩrimũ mĩingĩ ya arũme ona prostate cancer nema prostate cancer iho no mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa thumbũraga arũme nĩ ya stress na korwo no metĩkĩre kwĩyaria na korwo no metĩkĩre kwĩbanga maũndũ-inĩ mao ma mũtũrĩre na korwo no ehote kwĩbanga na family yake na korwo no ehote kwĩitũrũra ũrĩa Wambui wa mũtũrĩigaga na korwo no ehote kwĩbanga maũndũ make ma mũciĩ na ma wĩra-inĩ na ma mwĩrĩ wake no aikare maica maingĩ kana maica mega na aikare wega gũkĩra ũrĩa maikaraga nĩguo rĩu na hĩndĩ ciothe good asante tutitire heire hau tutinekira gaturumo twekira koma ni amu nituruka turore uhoro wigie mukoretwo mukiuria muno makiria uhoro wigie libido ya thuri gukorwo ni yanyihanyiha mwakinya kuma miaka 50 makiria mugo hitari giona stress igi mukoragwo mwina cio ciatumia ni marathie murimo makamutiga maya mothe ni twamukirite na gutire undu tutekurumbuia ni ngwiraga ati ugima mwega wa mwiri ona wa meciria no kirathimo wina guo gacokeria Ngai ngatho nie njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwĩrĩ wĩmenye wĩtumberie na ũikare wega.